Yes, Michael Njogu Wachira. Yes, Gladys. How are you? Fantastic and fabulous. I have 2 questions for you. Aviki. Yes or no? Answer. Yes or no? Yes. Yes or no answer. You confused my dear Kaswiti. Worldwide. We are talking about confusion of about 24 to 30 million. Worldwide. And you came to this platform. We had given them a lot of tea and koso and mandasi from Kafagara, LNT. You came, confused them. It is the ikomi. Theyikominemwe. Yes. No ni dhaidano 11:13. It's 11:13. Dhaidano na dakika 13. One question: is it deliberate, drunk, or it is Stacy the way she has dressed? Choose one. A, B, or C. Deliberate, drunk, or Stacy. No, and you know Stacy, you're facing her here, Yeah. and her dress is where it is passing. Where I can't say on air because I don't want to bring more confusion. Oh, yes. Yeah. Yes. Talk to us, So bro. is it A, B, or C? I think it is A. It is deliberate. Gwenda kumaririkania atiriri turiage kuhingo cio na 11 am no tumithome tuike 11. So it is deliberate. Another Are you one. sure? I doubt for me, Yes. I'm not a Muragori. I'm not a prophet. Yes. But I'm not too far. I hear. You hear here. I hear from far. You hear from far. And the way I know you, Yes. 17 years this year, or 16, Yes. it is C. Me too. Straight on your eyes. Me too. It is C. Which is okay. That is a palpitation. Yeah. An aggravation. A papa what? Ecune goka no marwa maria Njogu ahete. Ega mathoma officially. Aya. Haha, mitambo-ini. Kayo toirie. Nĩ ndĩmatũirie. I have a file, I have a safe. Gekĩra indo icio ciothe. Mago gubuta. Asa. Futire makoni suspend. Kumukunyo hanini Wĩra. nĩ ũndũ wa kũrũa wĩra-inĩ. Koguo ti hĩndĩ ndathũka. That is 16 Mũndũ years ũrauga ago. nĩ thũkĩte last week, but 1, but 2, but 3. Too bad. Maundu ma wambirie tene. When I was just ndajiri kuiga cukuru ndĩ mĩaka igana 11. Yeah. Na nĩ sorry. No na hĩndĩ ĩyo gĩkimithũrana wĩ studio arĩ na mĩaka nga 19 kĩndũ ta kĩu. 18. They about. There about. I just 18. We 18 ni wakimithũranite. Half my life. Tondũ Imagine. oirwo wĩra na kanyamũ karĩa ka wĩitĩi. Ndiarĩ na account ya bengi. Yep. Arĩa na kũwĩkĩrĩrwo mbaca-inĩ. Tax free. So please nyũmĩrĩria itu na Ngai nĩ arahe 98 years. Yes. No rĩu nĩ nyihĩtie ũremi. Ndĩnyihĩtie ũremi sweetie. Biũ. Athiũkĩte wega. In a rate of 1 to 10. Tondũ we nĩ ũnjũĩ mũno. Ũremi. Of course ti kwagĩra. Nĩona ndienda mũndũ ũge role model yake nĩ hĩndĩ ndĩranjĩri kũigua ya. Rate 1 to 10 nĩ ũremi. 10 being the highest uremi. Yes. Nĩ ithiĩte cikũrũkĩte kuma 10 rĩu ngwĩciĩ tũracũgĩra kĩng'ũri. Rĩu day 5. Wow, that's good. Yes. At that plus, Yes. that's good. Ndaingĩra 40, thiĩ 4. 50, 3. 60, thiĩ 2. 70 taroja, thiĩ 1. 80 no menya niĩ no nginya Ngai akahe 98 nĩ tũrĩ kĩrĩko. No 99 gũkathire na 98. 9900. Rĩu ũkĩhĩtũkia ite na kũu rĩ. Sexually active till 100 years. Wow. Tũtigũthiaga na kũu. No nĩ niĩ. Mũndũ araokera Ngai akaigua. Number 2. Owa guka wanyu kana we. Nina nyita. Ukane urugire. Tauga we na itanae ni ri. Active uga o. Niĩ. We na itanae ni. Sweetie. Haya. Ndĩigua kũgĩa kana. Mũrimũ wa kũgĩa kana. Nĩ ũgũka na Brufen.
nä ndigarä thä ndikana rä thä na nä ndäugire mä ka ä yo ngai ndakaea thä na thä na å mwene wa mwä rä remember I'm a cucumber. No wega kwirathira mau. Oh yes. Ndakwa imagine we na itanae ni rä. I'll be very strong. I call brother arawe na meka igana. 82 they are about 85. 83 yeah. Ndu kinyongerera 10 na nä ndä rarä andå ma na nganyua bayo 3. Yes, na nä wakorwo nä wahurå kire rä u tå tikoraga hi love igwa rä må rä wa kana kä njogu njogu arakorora ndärakåmbaka ndäramaka åramakio nä kä må ndå arangai å rä a arenda arakorora ĩtarĩ ya mĩtandiũko ya thayũ ũhotekekanu waku wa gũtuhũka ndona ta wakorwo wĩ hakuhĩ mũno kĩrĩa rĩ ngĩnji yake hano no gũkuĩte baĩ tũrĩ o haĩ karũga 7 but that is a prayer. Yes. Okay. It's a good prayer. Kũ nĩ kuga rĩu agĩkorwo wĩra ũcio nĩ ũkũruta rĩ ndũrĩ na mũrimũ wothe cukari pressure you know ũyũ wa thirikari yothe ndamũkora na rĩrĩ news ndamũkora na ndeto cia Dede ũgiriganĩrwo atĩ nĩ Dede nĩkuo ndamũkora na ndeto icio I think he's below 40. Yes. He must be 30 something. He's doing wonderful. Na ona no to encourage abunge matekũrora mĩgendere ya kĩũteti rĩ magathiĩ kuo gũthoma 1 2 3 tondũ kĩrĩa tũngĩrirĩria nĩ ũtungata mwega ũgathiĩ ũkĩgacagĩra kũndũ guothe no rĩu rĩ still on the same hena mũndũ ũgwĩtwo majority leader thĩinĩ wa mbunge ya Senate wĩtwo Aaron Cheruiyot araiga atĩa Cheruiyot nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa kwa Ndĩndĩ Nyoro akauga ũrĩa nake arutĩte mbeca icio nĩ irahũthĩrwo ũru mũno cia kũu atĩ Ndĩndĩ abatiĩ gũkorwo agĩcihũthĩra kũrĩha mĩcara ya arutani tondũ nĩwe thirikari no ũrĩhaga arutwo akĩrĩa. That is the question. But I want to answer you on authority kĩngĩ ciao matiaheanire ithĩi kana icio citere na thĩna ithĩi Nisani kĩ car wash machine itu icio so when it's us celebrating ithuĩ tũigĩirwo raini ya noe mũcere rũrĩnja mathaburia marĩa manene ma kũrugĩra andũ hĩndĩ ya irua rĩu worie kĩũria kĩega mũno tondũ nĩwe thirikari na njĩra karĩwe thirikari majority leader wa mbunge ya Senate Aaron Cheruiyot akiuga ũguo arauga atĩ mbeca cia NGCDF cia kĩharo ibatiĩ atĩ gũthiĩ kũrĩha mĩcara ya arutani handũ ha kũgacĩrithia mathukuru na igũre ndawa cia mathibitarĩ atekũmenya rĩ aretĩkĩra atĩ thirikari ĩrĩa aratungata rĩ nĩ thiĩte ĩremetwo ũũ atĩ ona nĩ ĩraremererwo nĩ kũrĩha mĩcara na no yende gũgĩteithĩrĩrio nĩ andũ wendi mwega kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra na oho gagĩkinya kĩũria gĩa gũkĩũria akĩrĩ o rũgendo-inĩ rwa Singapore nĩ tũthiĩte rũgendo-inĩ ĩno ona ti Singapore ũyũ atatwarĩte Miami kĩharo nĩ Miami so mĩario ya majority leader ya kwagi ũguo rĩ na ngĩona ngĩmũthikĩria debate ile njiguaga ta mũndũ atĩ mũũgĩ rĩ ĩtũmĩte ngaririkana hĩndĩ ĩmwe he cũcũ angĩiguire uga kĩũndũ cũcũ wakwa angĩiguire uga kĩũndũ gĩtara make sense oraga mũndũ atĩrĩ ũritĩte ũkohana magoto koguo ũyũ nake ũyũ mwanake ũcio aritĩte akohana magoto nĩ marĩa ma marigũ ũritu arawe wakũrire nyamũ ĩtarũkĩte nginya njikarĩro because niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ wĩna headline ya Nation nĩ ũmĩthomire Stacy please get me the headline tondũ ĩkwaragia ũhoro wa education in billions please get me that page tũgĩcoka hau he education ũhoro wa ciũria icio ciothe andũ arĩa mabati aheshimiwa arĩa othe mararĩ gũkũ magĩparĩndi takataka na gũtũhe indo itara make value na tarĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ ũĩ nginya mboga Roja arendia ciringi 2 wathi kĩhingo-inĩ akwenderia ciringi 3 abati kũnyitwo nĩ irio ũcoke we no ũtũrehere irio mbici ciothe rĩ nĩcio ciarĩ ciĩke atĩa nĩcio cirarĩ cirute wĩra ta ũyũ tondũ tũtina kĩmũiguana ũhoro ũcio wa baika na whatever iria iragũragĩrwo andũ. Number 2 states shillings 39 billion legal fees scam thoma na wega tondũ nĩ ũkũnyita. This is today's daily paper.
ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ thirĩ mũnene wa kũrĩha mawakiri ũrĩa ũrakorwo na thirikari kĩbatara kũrĩha mawakiri kumana na ithigithanio cia gũkorwo na macira na kwaga kũhũthĩra state legal officers igatuĩka igakorwo ikĩetha mawakiri kuma na nja. Yes, no, it's good. Ĩrarĩha mbeca cigana? 39 billion. Mbeca icio cingĩtwarwo macukuru? Itwarwo macukuru nginya mangĩtwarwo na makĩtwo me mandoro. Nĩtuonete tũkona nginya kaunti ĩmwe ĩrĩ Mount Kenya Tharaka Nithi inyonere kwĩna cukuru nyingĩ mũno cia ndoro na no kũrĩ ambunge mamũkagĩra CDF icoke cingĩre ndawa-inĩ. Ici ti mbeca nyingĩ mũno. Yes. Can you imagine? Yeah. Kwĩna wĩitangĩki wa mbeca ona ũtangĩenda gũkĩigua no na tũrĩ hau rĩu thaa ici ningĩ tũkamba tũgacoka tũkohererwo capital city ya Nairobi gũgatuĩka kuma governor nĩ andũ hopeless atĩ maretherwo anake aitũ a youth anake mamathambĩrie thoko gũtirĩ kũigua ũndũ ta ũcio. Ni by the way kuma rĩrĩa ndokire na Nairobi na nĩ ndokire ndĩna mĩaka 17. Yes. Ati nĩ ũndũ wa kwĩrĩmwo harĩ ũtungata. No imagine ũremetwo nĩ gwĩthamba ũgeterwo stage ya gũthambagie. Ũgeterwo yu akasi nĩ wa kũraihu oke. You must be sick. Icio nĩ resources ingĩ cia thirikari ibatiĩ gũkorwo igĩtoborerio kũrĩha manathi arĩa makagoma rũciũ arĩa matũraga moyaga mĩro kũu county gũtwĩkĩra street lights gũtũhandĩra mahũa gũtũnyihĩria parking fee gũtũnyitĩra matatũ na kũingata hoka na kũita miji ciao atĩ thirikari ĩkoya anake aitũ a youth arĩa mathiĩte pass out ĩkamareha mahutĩre mũthuri ũcio mahatĩre mũndũ ũcio ndũnyũ ya marikiti. Mũthuri kũratherio nĩ NYS thengia gũkorwo kũrĩ rungu rwa thirikari ya county thirikari na nginya budget ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru no nĩ iremetwo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru. Andũ a mũthuri magatuĩka marathaithana magetha njĩra ciothe cia gũthaithana magatuĩka rĩu no mathambĩirio nĩ NYS na tũkĩrĩona mũndũ ũrĩa eta governor thĩinĩ wa county ya Nairobi. Tell me, what a shame for that matter. Ta imagine kafama gera budget. Of course. No matirahota contract ile mako maheanĩte ya gũtheria Nairobi na mahete mũteti actually ĩrĩ na mũteti ũmwe wa kĩama kĩa UDA is a very big one ĩrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno. Mũteti nĩ orogotaga gĩko no na orogotaga mũteti ũĩkaine ũĩkaine bũrũri-inĩ nĩ wa mwena wa itũ wa Kĩrĩma wa UDA wa UDA araremererwo akakorwo akiremereirwo araiterwo yuthi na ndũrĩ handũ ũraigua governor akĩmunegenia koguo arĩ comfortable no ũrĩa mararuta. Rĩu makĩona rĩu andũ a kũrĩa thoko ya Mũthurwa magetha atongoria angĩ magetha andũ angĩ magathi magakĩmarĩria kũrĩ NYS nĩ ĩrathambie Mũthurwa. It's a shame. Sad. Na no tũrauga atĩ lazima iwak governor ugaga Nairobi atila tagline yake lazima iwak. Yes. Wow. Lazima? Wow. Yes. Labda iwake, labda pombe. Anafaa kuchange yake lazima tukunywe, lazima I don't know. Nile na moru muno ogomeire motungata bũrũri ũyũ witũ. Rĩu reke tũgĩeterere ndagĩtarĩ atũthondeke mĩtwe nĩ tũkũrwara. Nĩgũbatara gũcenjia ũtongoria. Congratulations. Na ndũkehũgũre na thutha ona thengia gũikĩrio mahiga ũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũtungata tondũ rĩu arekĩrĩra quality thĩinĩ wa gĩthomo thutha wa gũkorwo rĩu hakuhĩ atirihĩte kana hakuhĩ gũtiriha mwena infrastructure mwena wa gũkorwo mathonda magacĩrithĩirie gũkagĩa tairo gũkagĩa yani thukuru igakorwo irĩ na riri mwega akaririkana harĩ na ũhoro wa quality gutigirira arutani no well motivated na gutigirira ni kuraikara ni mari competitive. Don't forget ni akoretwo gikirio mahiga muno ona tene ni undu wa mathukuru uria akaga ona maraugaga ati arateithikaga ati tondu wa gukora ari chairman wa committee ya budget no hari kindu marariganirwo othe tiga riu atari kuo cukuru tondu ambirie kugacirithia tamu yengire tondu riu ari tamu yake 2018 yeah 2018 to 2022 no ari chairman wa committee yako na tiga toguo kwanza ari mungethaniro ni ari amwe mare ako gutindika muno murengo
mũthemba wa hurubaro. Kĩndũ kĩmwe gĩteithĩtie kũndũ kũu nĩ gũkorwo rĩrĩ matikaga kandarathi cia waki wao ko nĩ kũgacĩrithia thukuru methaga andũ a area kana mamĩtaga labor based andũ a area makonio maruta wĩra ũcio nĩgetha ona ũtongo ũcio tigare kũu. Ũguo nĩ kuga atĩa contract ũraigua ĩkĩheanwo nĩ mũmbunge ya NGCDF ya mirioni ta 10 wambe ũmenye contractor nĩ akoragwo ebangĩire kĩndũ gĩgwĩtwo baita ya mirioni 3 koguo mirioni 7 mirioni ũcoke weherie mirioni 1 ya bureaucracies koguo kĩndũ mirioni 5 nĩcio ihũthĩkaga harĩ gwĩka ũndũ ũcio ũrenda gwĩkwo. No rĩrĩa ĩrekwo labor based ta kũu Kĩharũ ciothe 10 ciahũthĩka na ũndũ ũcio na nĩ tondũ ciekwo nĩ andũ a itũũra rĩu ũtongo ũcio bado watigara kũu. Ũngĩra atongoria yangi atĩa arĩa maraikia mahiga actually rĩu tondũ mahana ta mena matũngi nini rĩ no magĩthire kũu makĩrora kana nĩ megũcamũkĩrio ũhoro ũcio mone kana nĩ megũteithĩka. You know, it's quite funny. Yes. And it's quite a shame. But good job Mheshimiwa Ndindi Nyoro amefanya kazi mzuri sana. By the way njĩtĩkĩria hutie rĩrĩ tondũ no kũrathi gũkĩingĩragwo ũhoro wa grade 10. Yes. Mĩario ĩno ĩrĩga kwario nĩ mũtongoria wa DCP ĩgiĩ mathukuru rĩ na nĩ tondũ mwega ũcio ũrathi Kĩharũ ĩgiĩ kũgacĩrithia mathukuru rĩ magwitũ ndaminire specifically atĩ andũ no nginya mathomere kwao. No nĩ kuga ugaga atĩrĩrĩ agĩkorwo ta rĩu an example na kĩndũ ta Nyeri High agĩkorwo mũrutwo ekĩte wega na hakuhĩ Nyeri High na nĩ ĩmwe ya iria aiyũrĩtie na nĩ akinyĩtie marks cia Nyeri High ti kĩhoto akĩimwo mweke Nyeri High agatwarwo kũndũ kũraihu mũno gũgũcũngĩrĩrio na mũciari akorwo na ngarama nene ya ũkui kana ngarama nene ya thabarĩ. Ũguo nĩguo amina ti kuga ugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ othe a hau nĩo mabatiĩ gũthomera hau aminaga mũndũ wothe wĩkĩte wega kĩ marks na nĩho ona heanire example njega mũno ya kuga atĩrĩrĩ he mũrutwo ũratuĩka wagĩire wĩna out of the total 72 mwana wa thogoto wĩna 70 anga 71 na nĩ aiyũrĩtie gũthiĩ Alliance akaga kũheo mweke Alliance agatũmwo county ĩrĩ kũraihu no kĩhoto kweri na nĩ aiyũrĩtie Alliance nĩ ĩmwe ya thukuru iria 12 aiyũrĩtie. That is the argument. Yes. Na argument hiyo gagĩthiĩ na mbere gũkiuga atongoria a North Eastern arĩa marokĩte kuga atĩ ndeto icio cina ũkabira rĩ mangĩgacĩrithia mathukuru kwao mega rĩ andũ aitũ magetwo kũu rĩ onao mamwe ao magetwo na gũkũ rĩ ngwĩciria gũtirĩ andũ mangĩkorwo magĩcokia. Nĩ kũrĩ cukuru ikoragwo rungu rwa counties tondũ ma-governors can even do even much better. Ma-governors kũringana na devolution ya matigĩire ũhoro wĩgiĩ ECD. Icio nĩ natharĩ. Nĩ natharĩ. Icio twana tũkaheo gũcũrũ. Na amwe nĩ mareka wega mũno gwaka ECD nyingĩ natharĩ nyingĩ. Ta rĩu ngũhe example ĩmwe governor wa Matangi ta he handũ hetagwo Mũtonya Kamaki handũ hau hatiarĩ thukuru aka ECD rĩ nake yambia gũthomerwo rĩ ĩtananina mwaka rĩ nake mũmbunge wa Rũirũ rĩ agĩũka agĩaka irathi igĩrĩ koguo hau gakora already handũ hau nĩ hambia thukuru hambia nĩkĩ tondũ governor nĩ akire na initiative ya gwaka ECD na rĩu wakora andũ amwe me kũu rĩ mataronaga gwa gũthomithĩria ciana nĩ magĩa kũndũ gwa gũthomithĩria ciana. Ũguo governor arĩ na itemi nene mũno rĩa kwamba mũthingi wa gĩthomo kũgerera gũtigĩrĩra kũndũ kũingĩ kwĩna ECD ciana ici cia nini cia mĩaka 3 nginya 5-6 matige kũokaga kana gũtwarwo kũndũ kũraihu mũno magĩthiĩ gũthoma natharĩ. Yes. Wow, well done. Good job arĩa mararuta wĩra mwega no amenya rĩu ta ũcio nĩ agũikĩrio mahiga mũno ndũĩ rĩu atetia a Mũrima matibatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũngĩ rĩu tiga kugĩrĩria na kũina. Ũtirĩ ũndũ ũngĩ twendagwo twĩke tiga tũtinde tũkiugĩrĩria Mũnyoro wangĩna nĩ athiĩ gĩikare na tũcũcũ wangĩna gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũmbunge na gavana na mũteti wa Mount Kenya abatiĩ gũkorwo agĩka kũina akorwo ti Ndindi ti mũndũ gwĩtwo wa Mũnyoro nĩ wangĩna akorwo ti wangĩna yes nĩ wa Mũnyoro ĩyo nĩ agenda
Akoro ti wa Munyoro ni muka wake Reverend Wito icio ni cio agenda cikoro itigetwo guku kirima kumarumia focus yo ni mahetwo wira riu cia roga muno makiria riu nikio raigua mwanake tocio amatwarite ta maithikiri akoyo arita Kipkegion na nikio maragia matuhu maugage ati anga mbeca ibati kuriha arutani hau like other when tariri one marariha one mabete makariha arutani acio tondu matura migomo kwao matikiambia kwao tani mabe maturutere payslip ya arutani aria marakiriha actually mutongoria muthure wina kawaigiriki ga kuriha arutani ri no governor na ni kuriha tu ECD another yes ti mubunge wow good job very well ege tugeterere ndagitari na wana kiaria maragithambia ndunyo ya Nairobi mariki hau ni maguka thutha ha ruru ni rwajitie gukwama makirutire gavana we ruthambio kwasa hende ruthambio na thiko naite ndiragiciria muthuri ugwitwo former president na kere na mutwe mwega muno aigoro nikio augite guku kulindwo ni yari atagondo ino ya general body ino ya body heka undo yatago the plan or the heka undo wage NMS something ni amenyaga iko chida wena gathina iko chida wena gathina na tikanini na nikio tukirikiria biu andu akirima tondu niyo monjoragia muno guku Nairobi na igeo ni mararuta wira Nairobi ni metikire gukorwo mena itemi nene hari utongoria wa Nairobi kugerera gutuika ni mena kura cia guku Nairobi nigetha makanyita itemi ria gutuika ni mathura uria marenda tondu onokorwo kwanyu ni kangima handu ha gukahura gukawe harugendo guthika ngima guikia kura ku no gugathurwo governor o uria kubati guthurwo ku no guku kura yaku na itemi nene muno ku decide no gutuikaga atiriri andu akirima aria maikaraga monjoragia guku mataturanagera guku ni to a tune of almost 300,000 wow ngiri magana matatu macio makura cingituika ni cia ne iroka no ikorwo na itemi nene ria ku make decision ati tukorwo ne twanyita itemi ria bata hari kwamua the next governor wa county ya Nairobi no wega gukikorwo tutingikatuika tugutukorwo unfair it's also good to be very fair tucokerie governor wa Nairobi ngatho itondu na korwo ni arahatirwo na thoko ina giko na stage no wega kumucokeria ngatho cia ndu nitirira ndu ndungikihura ngatho cia kona wewe na haha ni ukuheo kanya ga kwaria Mr Speaker sir honorable member order ni ukuheo kanya gaku ga kutuhuka ni ndirenda kuoya kanya gaka ndinyihitie muno ucokeria muthuri ucio gwitwo governor Sakaja wega kumugweta na ritwa ngatho tondu ni arutite wira munene muno mwega na tukona kuria mbeca cia county irathia guku Nairobi na ithu tutangathagira guku Nairobi tukona niki gituma akoro akiambatiria ginya parking fees ya parking na modo matiganite ni wega gukorwo turi andu imena umundu ndimucokerie ngatho ndinyihitie ndita Glade aumite gibibiri gwire mundu gwitwo ndagitari ni turagucokeria ngatho ndi umwe wao tondu ni rutete wira mwega muno wa gwetha goons kuno ko twarite mbia it's good to appreciate ugashita igatharikira matuka kumona komwe igatharikira wa Munyoro kanitha-ini igacoka igatuma nginya thirikari ihuthire mbeca nyingi muno ya kugura tia gas kugayukania aya naya nigetha ya mauma kanitha mahetukire haha koguo governor no wega tugigucokeria ngatho ni uroruta wira uria wathurirwo wa gwetha goons na kugura tarimbo na mitino itagwo atia thibo gwetia thibo kuma na nyuki so good job wira ucio ni uteithietie bururi muno na county igakorwo ni capital city back to you Mr Speaker sir niwe igoro thank on the same breath adu ni mashokia ngatho Madam Speaker yes sir how goonism yes sir na gufora nduka cia andu a murima agigikite wega muno ri muthi ni ngiri mukumithio kiundu kianekire mwena uria wa Nyayo indo cingi cia thukangio matuka ona nginya ngari ni nyonire mbica ngari nyingi ithukangitio ukerekana ati wonjorio mwe ni uragikuruhanio hau na gavana wa Matangi na nikio gwathii gukorwo gugikwo wanangi ucio no tukuga atiriri impunity no ndiagireire korwo
korwo no kuhurumirira watho wa mbere tutigwete ati kwina kurana na kotonda ya kumuingata arakiregera kuo wa keri ona tuone kuma bata kumuingata ngari icio ciothe ciuma kutwo nicio kaini tiuma ciake ni cia andu maraukite gwikirwo mutungatari cingikururirio cokanirio handu hamwe wega ene moka mero niki cieheririo ego giko guo kuragikwo but it is clear what happened was malicious ni malicious na nikionereria kia uria turathi na mbere twageire mutaratara wa watho bururi-ini na tugathi tukimenyagira muturire wa gunism undu uria ti mwega na hanini no ndo agicokia ngatho ni ndacokia ngatho on behalf of the panel tondu ni WCW mugakorwo mukireka twarie ona he magavana angi manaruta mawira ukaigua ta kuria gwitu ni kuri swimming hiyo Roger athiko agekera vest na gathirari gakuhi agatubira kihidi swimming na tutire kiganda kia waru so we are thanking all of them tukamacokeria ngatho mamukire ngothi ciakwa kuma Ngorogetina na haria ngekera signature mlima kuri tabo mahorire rwimbo gicibao kia ngatho Getina nigetha ukindere horo ncio o makinyere mari haria mari gicibao reke tukamane furaidi tuteigo tu no tugio cio tutire Kigali twiranda ni sorry murathi na ruo guo ko tikira kuhuthira kanya gaka wigoci arabu twacoka tuthie kiria wendo festival tutaikarite tuthie Seattle tutira guthie Seattle tucoke Jeremani koguo oya kanya gaka nigetha ucukie ngatho cio kuma Ngorogetina nikithia gicibao mune tutigakorwo guo Friday wiganithia thaa ici ndaigua tugio cio waga wakuona nginya utugi wa mathibitari makuhe andu chapo na he mathibitari angi marahe andu wa muthende othe ni tukumenyera gicibao gitagwo Ngorogetina nikia mutigaire legendary John Dimethio. Maestro, over to you, sweetheart. Sweetie. Oya nyamo. Microphone wewe nayo. Getire kira rodi. Ni undu wakwa gotugio cio. Karaga kirodi. Kuma ngoro yakwa Getina. Ende arigote. Radire na oru. Na mani mundu ndakajaji. Tondu ngai ni koza mwaka gutiri undu ndirenda ta gukorwo ndi raini ya gatagati gukorwo itagutuho kana guthira ini njuru no ni nguhurite ngithamba timadiri ndi bafunga imagine horo when I was busy showering kure gwako githogoro ndathi kuigirira gathabuni ndirareheirwo kena scrub na haha ni kairitu getagwo nginari uguo kena tumahi apricot kena tumahiga ndarigwo wapiduru ni akahota kweka mathafuta madidi no it's just wondering nigetha tuhota gweka campaign na guko chini what is your take bwana Jogu? Itakuwa ngumu kuniuliza hiyo. Hey. No kainithagia. I was so disturbed. Ukaigua kinya ni ndirarungurirwo ni stress icio tondu wa kire wa ruriri. Gastric gicoko. Gastric reflux. I know. Mathafu macio ramona te sweetheart. Ketuge mathafu mau ne no marito. Ni makabatara. Atigiro manathari. Kabatara andu makoro na weruteri munene na guthurima exhaustively, extensively na njira ciothe. Tunywe cai wa macani ma LNT. Ngaro gabekua ready. Weto abo igirereki wa guthambia ngari. Cleanliness secondary to godliness. Fothere. Ona ne aringo muthe ne nduthi. We na niki. Na ndari gibandi guthia te ngaraci. Tigara maiko witu no atuteithia. Atwathie wega. Kuri andu metagwo Doc Supermarket Thogoto.